Thutha wa mĩcemanio ya kwarĩra mĩtaratara ya ũrigitani wa One Health, mũbango ũyũ rĩu nĩ wambĩrĩirie. Itũũra-inĩ rĩa Enkaroni, Kajiado ya gatagatĩ, aikari meyumĩrĩtie kanini na kanene, kairũ na kerũ, nĩguo kũgunĩka na ũtungata wa ũrigitani, kambĩini ĩrĩa ĩharĩrĩirio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri rwa kũrũmbũiya ũgima wa mwĩrĩ AMREF, ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya ũrigitani kaunti-inĩ ya Kajiado. So we've also seen community members receiving health education on various aspects that attach and affect their health. The other services that are being provided today include immunization services for children under 5. We also have targets to reach pregnant women. Mũbango ũyũ ũraheana motungata ma ũrigitani kũrĩ mũingĩ, ũndũ ũmwe na njanjo kũrĩ mahiũ na nyamũ ingĩ cia mĩciĩ, ũndũ ũrĩa ũkũng'ethanĩra na mĩrimũ ĩrĩa yumaga kũrĩ mahiũ na ũgũteithĩrĩria kũnyihia ngarama cia gwetha ũrigiti gĩcigo-inĩ gĩkĩ. So ikiwa tumeenda kwa outreach kama siku ya leo na tuko na watu wa department ya human health na department ya wanyama, inamaanisha ya kwamba yule mtu ambaye ametoka kwa community akikuja kutafuta hiyo huduma atapata huo hiyo huduma kwa mahali pamoja, na hiyo itasaidia ya kwamba ita reduce the cost. Unapata kwamba mimi nakuja na mifugo zangu pamoja, kama ni umbwa, kama ni nini, nakuja hapa napata matibabu ya yangu binafsi na pia napata matibabu ya wanyama wetu. Kwa mfano mbuzi, ng'ombe, hizo zote tunafanya kwa pamoja. Kwa hivyo kupitia One Health program tumepata manufaa hayo, yanatupunguzia gharama. Maabitha a ũgima wa mwĩrĩ moete kamweke gaka gũthomithia mũingĩ ũhoro wĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ. Oho atongoria a rũhonge rwa AMREF kuma mabũrũri 23 ma Afrika nĩmekinyĩtie nĩguo kũnyabara ũrĩa mũbango ũyũ ũratwarithio. I'm very impressed with the One Health approach, where you work with the Ministry of Veterinary Services to provide services, vaccination for dogs, which provides an opportunity to reach out to adults who come with the dogs for vaccination to receive other services like vaccination and other primary health services. Gwa kahinda ka mĩaka 5, thirikari ya kaunti ya Kajiado kũgerera rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ marĩkoragwo na kambĩ cia ũrigitani ihinda kwa ihinda nĩguo kũng'ethanĩra na mĩrimũ ya kũgwatanio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Karega wa